agweta hemodo ogwo atukenia thini wa mathiku hadu agutogerera kia nogwo adu age guku nao mahanite adu amena mathina maingi muno tike kumogerera ma stress utiram kemera ni kuru kana itigwere ndo ito tunina nere keha uta idwa ta tiru tutire handu hega alekola na warozi adie ku adiere pavao legero wagone nere mamu ao kile mawa meja amere mwana wao gari ni yake hakona kataba ya na tigasifu ni fendera na kuma matola maya ukaheo fendera nika uluka nini kweli na uu mwadu nina yoka na yotodo tuladi ito mehidete ya diko isi na kanitha no the na mutira twetekeria nginya kanitha tuthie ndori ye moyesi muoge e moyesi mu radi kanitha ereku atena kanitha mweru uretwo Bedside Baptist Church ndo atira mutungateri etago evangelist Ruto wa ngunjiri no e muhunjia kanitha ucio na munini wake etago mutiri wa mwiru tuthikagiriria radio ini ona kanitha mutira reka tuthie Padari tia thulire ne nyumwa tuthulire ogo twela mahitia mwela mahitia neguo ya ndoito ruku ya mulda athi kanitha ri na no igua nginya Rose ayo ne mamwa wathi ke uko wa Rose ni yara ke raga agira ke jirire na we mwesimu andu agithi kanitha murake menya ahesimu amatire ndo ku no ni kanitha dikia aguthi matikodi kia aguthi ari todo ayo na hedi ade da gakura tura ri ria mono wa kairi gushire mo ate kura ni chale kilo 70 ginya ite ogu ari yo moyo aga naga diki hejete ari ika yo naga he guaga ate ado gogo maigire madure mulu etago jago atinwe wa ha hao ake mwada ni nwe u umothe jagu no makadanio lagaga na ni ndina federa tondu ngai etago ki etago ngai na ari akuvangiire eh no ginya ke atia kugwa no gutara maimu ukira gutara ki maheo tiene jiote tusiarite ni ndi tururete iguru ire atongoria adu agima adu aria nene kanua kau na ngai ui guru ni ari matu ngai ni ari matu mamu haya thina niguo mukuona mamu haya bara niyo mukuona bururi uyu tondu ngai witu ndari njika ngai witu ni iguaga na andu akanitha ni ngwenda kumuria hunjia mukorwo mwi on the front line ya kuongerera andu ngoro na kuongerera andu mwihoko ruregwa mukiuga ciarari ni cireita ciko ya kwĩita nĩ kĩ agĩkorwo andũ gwaha maroka twagima makanjia kwĩra andũ gũtirĩ na mwĩhoko wa rũciũ handũ hamo mongerere niĩ ndigakorwo ndĩ ũmwe wa kuonia andũ aitũ atĩ rũciũ gũtirĩ na mwĩhoko andũ aitũ tũtwaragio nĩ mwĩhoko tũtwĩrage nĩ kĩĩrĩgĩrĩro rĩu agĩkorwo ta gũkũ twĩgĩthĩ-inĩ gĩa kahũa akorwo mũndũ agethaga ena mwĩhoko atĩ nĩ akarĩho kahũa gake iguru gutirĩ no umwe uri wacoka gutirĩ uria kuhana no tutikithie tugathie ki iguru o tutikithie tugathie iguru na gutirĩ mundu wacokia riboti eh tiga Jesu mulo wa Maria gutirĩ ungi wacoka na thutha aige uria kuhana na tuturaga muroko no tugathie iguru uyo uroka kuraga andu ngoro guku thi ni undu wa ki uria andu mathukite aha he mundu aciarirwo ni thirikari he mundu ciarite thirikari he mundu ongithagia thirikari utena thirikari tutiokite tutiari aciare tutiariaga ha he mundu riaga thirikari kweri tuturaga twitegemeagira iri wenyewe na hinya witu na uritu wa wira witu na kio gitu na thirino itu ni raithi
Tuke haha tuge kuma rucine nginya hwaine tutire tukimwira uria maundu mathukite handu wa kumera andu aitu tukarime kai kahwa andu aitu tuthii mugunda andu aitu tugethe kirega gacokia ciana thukuru ona ikimwenda atia kindu kia mbere ithuwe nyewe twambe twitegemea ithuwe nyewe na tuwira ni uhoro wa ma tuwira ni